Ai ai ya. We. Kia hiya. Well, thank you so much. Morali wa Karondi wa Live TV. Harĩa hothe ũrerorera, karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ rĩu nĩ tũingĩra sites officially nĩgetha mũthenya ũrĩa tũtũire twetereire nĩ wakinya finally. Tũtĩrĩtie tũgatĩria ngakwĩra tũroka Friday, ngakwĩra tũroka Wednesday, rĩu nginya tuoka tũtakwĩrĩte nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkinyithagia ihinda na gũtirĩ ka process ona kamwe tũngĩragararire gatagatĩ ga tũrĩa tuothe tũratũmĩte tũkorwo tũthirĩte, koguo ndingĩmĩta ndiri, no njugire nĩ process tondũ mwaka ona ũngiuga nĩ gwaka ndũthiaga wambĩtie gwaka, nĩ tondũ harĩ honge wambaga gũkuruhania nĩgetha itigĩrĩre atĩ kĩu ũraka nĩ kĩhana atĩa, gĩikaire atĩa, kĩrakwo atĩa, and tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ ũtũkirĩrĩirie na gũgĩeterera Regina David tũraũragia nĩ nginya rĩ mũkambia. Rĩu tũkĩrĩ haha nĩ twambia, karibu sana na ũkĩ-invite mũrata nĩgetha tũkĩrute wĩra ũyũ wa Ngai harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra, you're most welcome, nĩgetha tũtigũtĩki ndagĩka nyingĩ mũno, twĩ haha kwambĩrĩria na kũrugũria site, na kĩrĩa ngwĩka nĩgetha ndeng'erie mũno tondũ ndigũikara mũno, ndĩrenda mũtungatĩri ambe atũhoere, nĩgetha wona ahoya rĩ tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tuonete Ngai witũ wĩhokeku waku kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkire tũkona ũnene waku Mwathani, na nĩkĩo tũraigua gũgũtũgĩria na gũkwambaria na kũgoca rĩĩtwa rĩaku ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũgitĩrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twarahũkire tũkaigua kũnyiha mũno na kuga nĩ wagĩrĩire. Wee Mũrungu mwene hinya ũrĩ tha wambanĩrĩire na ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ, nginya haha tũkinyĩte Ngai ithe witũ nĩ tũrenda kuga wĩ Ebeneza, nĩ tondũ tuonete ũgĩtũtongoria Mwathani, na tũkaigua gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku ona gũgũcokeria ngatho. Rĩu hamwe na ũguo ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũyũ ũrathiĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ officially, Ngai ithe witũ nĩ tũrenda gũkwĩnyihĩria na gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ gathabarĩ na Ngai ithe witũ nĩ tuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrenda gũkwĩhoka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Makĩria Ngai ithe witũ ona eroreri aitũ arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ, Ngai ithe witũ twamahoera kĩrathimo kuma o kĩambĩrĩria Mwathani, atĩ Ngai ithe witũ tũgĩtwara process ĩno ithe witũ wa matu-inĩ, ĩkĩrĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ, onao makorwo mena mawĩira maũndũ manene ũgũkorwo mekĩire Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Makĩria twakũhoya gũkabwo nĩwe arĩa megũkorwo makĩruta wĩra site-inĩ ĩno Mwathani, Ngai ithe witũ nĩ twamakaba na thakame ya Kristo gũtigae kũgĩa na ũgwati ona ũmwe Mwathani, naguo maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka thĩinĩ wa site ĩno ithe witũ wa matu-inĩ, twakũhoya Ngai ithe witũ marehere rĩĩtwa rĩaku ũgooci. Hamwe na ũguo Ngai tũtigĩrĩirwo nĩ kũhoera Barũthi TV Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa watũnyitithania na ndungata ici ciaku Mwathani, nĩ tuonete Ngai ithe witũ tũranĩte hamwe na ithuĩ, tũkona atĩ twagĩire na arata angĩ erũ Mwathani, makĩrĩte brothers and sisters Mwathani, magĩtũmenyithania na andũ aingĩ Mwathani. Ngai ithe witũ ũngĩrwo tũromĩrathimĩte na mbara yothe mangĩkabangĩrwo kana mangĩkaharĩrĩrio, ta ũrĩa maandĩko maku marauga atĩ thũ citũ igĩũka na njĩra ĩmwe ũgacihurunjia na njĩra mũgwanja. Ũguo nĩguo ndahoera Barũthi TV atĩ ona kũngĩkagĩa andũ mangĩmokĩrĩra kana mamecirie maũndũ moru, gũtikanagĩe ũũru ũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakwĩnyihĩria tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ithe witũ wa matu-inĩ, twakira ki twetereire ũnene waku ũũke, ũthamaki waku ũũke,
na nigetha ũndũ wothe tũngĩaria tũkorwo tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru na rĩo rĩtwa rĩaku rĩa mũmatherio na rĩgocwo. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Good. So thank you. Rĩu tukĩrĩ gũkũ na nĩtwakĩingĩra site officially. Thank you mũno makĩria arĩa maretereire Patience, asante. Wengi Monica, Guka, Fly 64, Magi Mwash, na mũndũ gwĩtwo Regina David, asante sana, o hamwe na arĩa angĩ othe makoretwo makĩrũmĩrĩra. May God bless you so much. Karibu sana mũtungatĩri. Yes. Wambe ũgeithie eroreri na nigetha mamenye ndũĩ kũrĩ mũndũ woke mũgeni ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndaramenya nĩ site yake ĩno na nĩ haya. Okay. Yes. Mbere nĩ ngomba kũgeithia we mwĩroreri wa Baruthi TV, ngwĩre hamwe rĩtwa makwa nĩ Reverend Mwaũra, no nĩ mũtumia wakwa etagwo Mary Njambi Mwaũra, na ithuĩ twakorirwo tũkĩgĩa na mũtino mweri 29 kũrĩa itũra rĩa Maĩ Mahiũ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũthiro wa maĩ. Nĩ matũkorire gwitũ mũciĩ na gũgĩkorwo kwĩna ũhoro wa kĩeha mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ twarĩ na mĩciĩ itũ, nĩ twarĩ na bamĩrĩ citũ, na hĩndĩ ĩrĩa maĩ mau mokire nĩ matuĩkire ma gũkua bamĩrĩ citũ, ta ndateire bamĩrĩ 4, na ngĩcoka mũciĩ wakwa wothe ũgĩthiĩ na maĩ, kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo gĩgĩthiĩ na maĩ. Koguo nĩkĩo gĩatũma tũkorwo twĩ site-inĩ ĩno, tondũ nĩ tũrathamire kũrĩa tũrarĩ tũke rĩu twake na gũkũ, nĩ tondũ kũu gũtirĩ kĩndũ na gũtingĩakĩka nĩ mahiga. Warĩ mũthenya wa kĩeha mũno makĩria, tondũ kwarĩ ũtukũ thaa 9 na mandagĩka manini nĩguo kwagĩire na mũiyũro ũcio wa maĩ, na gũkĩgĩa ũhoro ũcio wa andũ gũkua aingĩ mũno makĩria. Na ithuĩ Ngai nĩatũhonokirie na mũtumia wakwa na ciana citũ 2 hĩndĩ ĩrĩa maĩ mau mokire ngiuma nja gũthiĩ kũrora, kana ngĩigua kwĩna inegene nja ngĩthiĩ kũrora rĩ, ngĩkora nĩ maĩ mokĩte mũno makĩria na nĩ maĩ maingĩ mũno. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũũra tondũ hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, nake mũtumia wakwa ngĩtiga gĩta ciana, na thutha wa kũũra Ngai nĩahonokirie tondũ ndiahutirio nĩ maĩ, no bamĩrĩ yakwa nĩyahutirio nĩ maĩ mũno, nĩ tondũ ndateire mwanake wakwa na ngĩte mũirĩtu wakwa na ngĩte mami witũ mũnjiari na ngĩte mwanake wakwa wĩra na kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo. Na thutha wa kũũra rĩrĩa twacokaga na thutha kana hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩkie kũhĩtũka, nĩndageririe gwĩciria ũhoro ũrĩa gwekĩka, tondũ kwarĩ ndagĩka nyinyi mũno, less than 10 minutes, na gũgĩkorwo kũrĩa twakĩte guothe nĩ gwakuo nĩ mahiga matheri tũrona. Na ngĩtuĩka gũkaĩra Mwathani hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩndonire gũtirĩ na thayũ kũringana na maĩ marĩa ndona. Na Ngai akĩringa kĩama kĩnene, nĩ tondũ nĩahonokeirie mũtumia, nĩakuĩtwo nĩ maĩ ũngĩmũrora guoko bande ũyũ ena irema nene mũno, na ciana ciakwa 2 ikĩhonoka, no acio angĩ magĩtuĩka a gũkua. Na ngakwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũnene itakariganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ ta hau haitũ harĩa twariganĩtie nao, mĩciĩ yothe yarĩ hau, ta mũciĩ warĩ hau bande ũcio, nĩ ndirikana warĩ cũcũ na anake ake 2 makuire othe. Ndacoka kĩanda kwarĩ mũtumia ũngĩ nake warutaga wĩra handũ ya gũkũ Maĩ Mahiũ nake agĩkua. Tuoka bande ũcio ũngĩ mami witũ agĩkua, tũgĩũka gwakwa, Ngai akĩhonokia mũtumia wakwa. No arĩa marĩ bande ũyũ ũngĩ, atumia 2 nao nĩ makuire, mĩciĩ yarĩ hau thutha na ciana. Koguo ngaigua kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩahonokeirie mũtumia na akĩhonokeria ciana icio 2, ngaigua kũmũtĩĩa mũno makĩria. Rĩu nĩtũkoretwo na gathabarĩ, nĩ tondũ Baruthi TV nĩ matũmirwo nĩ Mwathani, njuga nĩ Ngai wamatũmire tondũ tũtioyaine. Ona ndioĩ mũndũ wĩtagwo Baruthi, no Ngai agĩtũma tu tũkanyitana nake na agĩkorwo ũteithio mũnene. Kĩndũ kĩa mbere gũtũmĩrĩria, kĩndũ kĩa mbere kũreka twĩyarie, kĩndũ kĩa mbere ũndũ ũcio ũngĩ agĩtũma tũkinyĩre andũ aingĩ mũno, na tũkamũmĩrĩria na kũmera nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ithuĩ tuonire na maitho, na ũrĩa Ngai akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ ona waigua atĩ nĩahonokire maĩ-inĩ, nĩ gakoretwo gathabarĩ karitũ mũno harĩ we, nĩ tondũ nĩahũrĩtwo mũno nĩ maĩ, nĩ twamũthamagia thibitarĩ na tũkamũtwara ĩno ĩngĩ, na kamwana keho kanini kena mĩaka 6 na mũirĩtu wa mĩaka 19. Koguo nĩ gathabarĩ gakoretwo ge karitũ mũno, ũkĩ-imagine ũkĩmoni ikuũ cia andũ 4, ũgacoka indo ciaku ciothe nĩ ciathira, na arĩa watigĩrwo nao nĩ arwaru. Kũndwaria atĩ ta mũtumia wakwa ingĩatuire kũmũgarũra ũrĩrĩ, no tuoire cuka ũguo tũmũgarũre, nĩ rĩarĩ na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ na ironda. Kamwana kau ũraigua kanini nako twakanyitagĩra haha mũico-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa gatũnganire namo. No igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ tũcokerie Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩatuĩkire wa kũmahonokia, tondũ nĩ kũrĩ bamĩrĩ
nyingĩ ciagĩtuĩkire cia gũgĩte andũ ao. Koguo nĩkĩo twĩ site-inĩ ĩno tũgĩkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na Ngai na nĩ tũkenete kũrĩ arĩa tũkoretwo nao gathabarĩ, tondũ nĩ mũtũhete ciande cianyu tũrĩrĩre, nĩ tuonete wendo wanyu mũingĩ, ona tũkaigua bata wa mũtũrĩre, nĩ tondũ ta mũthuri ũrĩa ndonire kwa happen, ona tiga nĩ roho mũtheru na Ngai kũndeithia, hihi mũndũ nĩ angĩeciria maũndũ mangĩ, no Ngai akĩndeithia ngĩigua kũgĩa na hinya, ona ndieciragia nĩ tũkũgĩa na arata aingĩ a bata ta ũrĩa tũkoretwo nao, tondũ aingĩ anyu nĩ matwaragĩria, mũgatũmĩria na ciugo cia Ngai, mũkahoya hamwe na ithuĩ, mũgatũtũmĩra icunjĩ tũkaigua gũkena, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrabataraga tiga kũũmĩrĩrio. Njuge barothi wa thengiũ mũno, Ngai akũrathime, nĩ tondũ ũrĩa watũ introduce kũrĩ andũ aya magegania, na ndĩmere atĩ nĩ kũrĩ andũ a Ngai matigarĩte. Kwatuĩka andũ atĩ andũ arĩa mekuo nĩ oru, no ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ a Ngai matigarĩte. Tondũ barothi TV ĩrĩa tũcemanĩtie nake na ĩrĩa tũtwaranĩte, tũikarĩte thĩ haha tũkĩaria ma, kana tũkĩaria ũhoro ũrĩa waragia ma, nĩ atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na Ngai nĩ arĩ na matigari make ona mahinda maya ma mũthia. Na no nyende kũmwĩra rĩngĩ atĩ nĩ wega kũmenyana na Mwathani, tondũ thĩ okorwo ĩgathira ũguo mũthikĩrĩria, nĩ kaba mũndũ angĩikare harĩrĩirie na tigiti wake, nĩ tondũ ũndũ ũcio wa happen ndagĩka nyinyi mũno makĩria, na gũgĩtuĩka itũũra igima gũtirĩ mũciĩ watigwo, nĩ mahiga matheri, mahiga manene, arĩa hihi makoretwo makĩona nĩ marona nĩ mahiga mamwe manene gũkĩra nyũmba. Na nĩ wega kũmenya na Mwathani, tondũ tũrerwo mahinda ma mũico nĩ makuhĩrĩirie, na nĩ wega gũkũũrana mahinda arĩa mena roho nĩ maramenya maya nĩ mahinda ma mũico, tondũ maũndũ marĩa twakorirwo tũkĩhĩtũkĩra kana maũndũ marĩa tuonire na maũndũ marĩa meragwo, ũma na kĩhoto nĩ kũronania mahinda ma mũico nĩ makuhĩrĩirie. Tũtirenda kuga nĩ mwaka ũyũ, tũtirenda kuga nĩ mwaka ũyũ ũngĩ, no ũma na kĩhoto nĩ wega gũikara mũndũ eharĩrĩirie, nĩ tondũ gũcoka kwa Mwathani gũtiũĩkaine nĩrĩ. Nĩ tondũ mũtumia wakwa he gathabarĩ athire na agĩkorwo na testimony ĩrĩa maranĩirie na Mwathani, koguo nĩ wega gũikara andũ meharĩrĩirie. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na mũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Alright. Thank you so much. Ngwĩciria nĩ kuonaga mũtumia waku Kamaikau nake akĩgeithia andũ, nĩ atuĩkire mũrata wa atumia aingĩ arĩa makoretwo makĩmũrũmĩrĩra. Ngwĩciria no wega nĩgetha agĩtũgeithie andũ makĩmũigue. Karibu sana. Asante. Nĩ ndamũgeithia eroreri a Barothi TV o harĩa mũrĩ, nĩ ndamũgeithia mũno na njokie ngatho Barothi, nĩ tondũ we wĩ mũtũmwo wa Ngai, tondũ ũtũmĩte tũmenyane na andũ aingĩ, atumia aingĩ a nja wa bũrũri kwanja mũno, na njuge nĩ kũrĩ na Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani arĩ hamwe na inyuĩ na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ mwatũheire kĩande gĩa kũrĩrĩra, mũgĩũka mũgĩtuĩka amwe aitũ, tũkĩnyitana, na nĩ tuonete Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ke njuge o ta ũguo mũthuri wakwa arauga, nĩ twakorirwo nĩ maĩ mũthenya ũcio wa mweri 29 mweri wena, na rĩrĩa matũkorire niĩ nĩ niĩ ndetanire, ngĩũria mũthuri wakwa kana ti maĩ, akiuma ihenya, na niĩ ngĩmũbuata ngĩthiĩ ngĩtaga ciana, na hĩndĩ ĩrĩa ndamatiga magĩũkĩra nĩ ndateng'erire ngĩona nĩkĩ kĩroka, na ngĩona nĩ ta igũrũ rĩagũaga kana matu, kĩndũ yani ũndũ ũtangĩtarĩrĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire nĩ ndokire ngĩthiĩ gwĩta boys, hĩndĩ ĩrĩa itakorirwo nginyĩte kũmeta ndamanagĩrĩra, ngĩcoka ngĩona mĩtĩ nĩ yambia kũgũa, yani wato warĩ ũndũ wa naihenya, ngĩũka ngĩra ciana maĩ nĩ mokire mahinge mĩrango tũkue. Nĩ ndatigirwo nũngiĩ nja na kamwana kau ka mĩaka 6, na rĩrĩa ndeharagĩrĩria ũrĩa ngũkanyita maburana o kũrĩa tũgathiĩ, tũgagĩkorwo tũrĩ o hamwe tũgakĩonwo nake, nĩ ndaiguire mũgambo wanjĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa niĩ ndĩ Ngai. Nĩguo ndaiguire ndagũthwo, ngĩgũthwo nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩnene, na tũkĩamũranio na mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire thabarĩ ĩyo ndakuo nĩ maĩ, niĩ ndekorire kũndũ ndarĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ndakinyire kũu ndarĩ, mũraika ũrĩa ndakorire kũu anjũririe njũthĩrĩrie thĩ, ndacũthĩrĩria akĩnjũria kana nĩ ndĩramenya mwĩrĩ ũcio wĩ kũrĩa thĩ nĩ waũ, ngĩmwĩra nĩ mwĩrĩ wakwa, na nĩ ndawonaga wega tondũ warĩ njaga.
akĩnjĩra rĩu tũkũingĩra na gũkũ ũguo thĩiniĩ, tũkĩambia gũgĩthiĩ niĩ thutha wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa twambirie rũgendo nĩanjĩrire, wona wacoka kũrĩa thĩ wĩre andũ ũthiĩ ũmere niĩ ndĩ mwaki wa Kĩrĩrĩmbĩ na ndithakagwo nani. Ngĩthiathia akĩnjĩra ũthiĩ ũmere mũndũ ũkũndungatĩra andungatĩre niĩ ndĩ o nyiki, niĩ ndĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ niĩ ndũmaga mũndũ athereme kana agĩe na mũikarĩre ũrĩa aikarĩte. Akĩnjĩra we nĩwe ũtũmaga na nĩwe ũheanaga hinya wa gũtherema. Akĩnjĩra mũndũ ũkũgweta rĩtwa rĩake amũtungatĩre we wiki nĩwe ũgũtũma athereme. Ngĩcoka akĩhumbũrĩria handũ akĩnjĩra kana nĩndĩramenya kũu nĩ kũ, ngĩona nĩ mũgũnda wa mahiga, ngĩmwĩra ndiraũmenya. Ngĩcokia gwakwa ũrĩa gwatariĩ, akĩnjĩra nĩwe ũrĩkĩtie gwĩka ũguo, neka ũguo wĩ wĩruti, kwĩna ũndũ arenda kũruta andũ, atĩ we nĩwe Ngai na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Thabarĩ ĩyo nĩtwaranĩirie maũndũ maingĩ, rĩu njaragia guo tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiathia rĩngĩ, akĩnjĩra akĩhingũra handũ ũguo hakĩhana ta hathera, ngĩona mũndũ wathiaga na ndarĩ kĩndũ akuĩte, ambatĩte athiĩte ena motibu ĩmwe. Akĩnjĩra andũ mekũndungatĩra mathiage ta mũndũ ũcio, ũguo gũthiĩ gũtungata Ngai kana kũworship Ngai gũtigakorwo maũndũ merĩ. Gĩcoka tũgĩthiathia ningĩ akĩnyita mũtwe na hinya mũno na guoko kwa ũrĩo, tondũ nĩndaiguaga, anjũririe njuĩrĩ ici nĩ cia kĩ na ti cia gwakwa. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo wanjokia kũrĩa thĩ, ũcio nĩguo ũgakorwo wĩ ũndũ wa mbere kũruta. Akĩnjĩra we rĩrĩa ombire mũndũ na mũhianĩre wake na akĩona nĩ mwega 100%. Rĩu ũgacoka ũgagĩkora nĩarauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũgama mbere yake nĩtweheragia riri wake, tondũ caitani okaga nake akarũgama akoiga mũndũ ũyũ wĩna maũndũ maya nĩarakocoa Ngai, akoiga angĩombĩtwo ahana ũũ. Rĩu gũgakorwo nĩtũreheria riri wa Ngai na gũgakorwo tũtingĩhota gũkinyanĩra ta ũrĩa angĩendete. Nĩguo ndamwĩrire niĩ ndũkae kũndiga haha ndĩ. Akĩnjĩra nĩkĩo njũkire nĩgetha ngũteithie tondũ wĩ matigari makwa. Nĩguo ndonire bishofu wakwa oimĩte kũndũ na kũu ũguo ena magathĩ ma ciringi 30 tũgathĩ tũrĩa tũnini, agĩũka akĩnjĩra njũkĩte nĩgetha ndinangie kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte. Nĩho ndacokire ngĩgĩa na fahamu, ngĩrealize ndirĩ mũciĩ, ona ndiũĩ kũrĩa ndĩ, ona ndĩ mũgũnda. Na rĩrĩa ndarealizire kũrĩa ndĩ, niĩ ndambirie kũhoya, na harĩa ndateithĩkĩire niĩ ndekorire ndĩ thibitarĩ. Rũgendo rũu nĩguo twagĩthire na nĩguo tũkoretwo tũkĩhana. No nĩtũragoca Ngai nĩ tondũ nĩtwagĩire na kĩande, Barũthi TV magĩũka makĩnyitana hamwe na ithuĩ na kũmahĩtũkĩra nĩtuonete guoko kwa Ngai. Ũguo mũthikĩrĩria wakwa ona rĩu ndũkae kũnoga, nĩ tondũ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ na kĩrathimo, Ngai ndemũtiga ũguo. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karibuni sana. Wow, thank you so much. Na tukĩrĩ site nĩgetha ũrĩa twakwĩrire andũ aya nĩtũgũkũmakĩra na part ĩrĩa ĩragirĩrĩirie twambie nĩ ndĩku ya gũcora, gwĩka approvals na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩkĩo ngwenda gwĩta engineer witũ briefly nĩgetha atũgeithie na atwĩre twĩha na tũra expect gũkorwo tũkĩrĩkia project ĩno, indo cingĩheanwo ũrĩa kwagĩrĩire tũhana gũkorwo tũkĩmĩrĩkia kwa ihinda rĩigana atĩa. Thank you mũno, njokie ngatho, njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa meranĩire indo na arĩa makoretwo makĩruta, na ndĩmwĩre Ngai nĩarĩhaga, Ngai nĩarĩhaga. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe wa andũ aya makuirwo nĩ maĩ, Ngai nĩamacagũrĩte na nĩ tondũ nĩmakoretwo makĩruta wĩra wake, na Ngai ndangĩenda ndungata ciake iconoke, na nĩkĩo ahiũhire kũrehe anja na ihenya, nĩ tondũ nginyagia thaa ici ndikakũrĩ riboti yothe communicatetwo nĩ thirikari ya andũ arĩa gũthana. Nĩndamwĩrire na nĩkĩo ndaracire na ihenya kũma rescue, tondũ ndamenyire bũrũri ũrĩa tũrĩ rĩ, maũndũ nĩmeragwo nĩmegwĩkwo,
no gutiri we magekwo ri namba 2 ona korwo ni mekwo ri ndigwiciria no ume kuria kigongona kiri ati utwarwo hi kuria magathi gwetherwo no igua mathi gwetherwo gutari muruti ndiriuma na kugoka kanitha-ini guku riu koguo tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu tweciririe gutiri we thirikari igeka undu ucio ri ni tondu kwanja riu haria tukinyite maundu anga na maritu so ndenda engineer ikare haha just briefly nigetha oigio kaundu arukie kanyamu kau nĩnjũĩ amenyerete gũgarũkĩra benjũ haha yes karibu sana geithia mwĩroreri nĩgetha akĩmenye marĩtwa na mũno makĩria tũtarĩrie just tũmenye twĩ ha na tũkinyĩte ha so far onakorwo nĩ tũkĩingĩrire site na we are expecting gukorwo tukirikia project ino maybe ihinda rigana ni indo iriku tura expect hi andu amakorwo makiheana. Okay. Hamari tugitagwo architect Irungu na ni site haha ta engineer wa mwaka uyu gucia ni hindi twanjirie na that was on the bid first of that was on 17 effectively tukianjia na maria makirutagwo magukumira guku tondu urari mugunda wa mbembe wa irio wekorwo ni mugunda urenda kwamba kweheria tiri tureheria na uyu muthi effectively niguo wira wa mitaro ukianjirie riu guciria so far where we are ni setting ya mucii na gukianjia mitaro kuma hau ni tukianjia uhoro wa mitaro na cuma kawaida cuma na indo iria igibatarikaga ta griti mahiga kagoto and so far twina kagoto on site so far karia arehetwo gakorie site na mahiga me handu haria ona ikigo tugikienda riu next ya twabata immediately ni cuma kuma haria turikiria kwa ni cuma na griti nigetha nyenda kihote kwambwo ime thi nigetha gituige very good kuri andu ngirikana list yakwa kuri andu moigite he mundu gite no utuhe cuma ciothe yakibaga ni gutuhe ki riu ni tuingira site na riu kuga ni tuingira officially thiini wa site ni njui twina contact cianyu na ni njui ni mukwaririo nigetha tumenye bei ya cuma kurabatarwo cuma cigana list yothe yandikwa ko ni dirisha na mirango na ndu icio ciothe limiti uria ndinaguo riu no wa Mr Minor limiti 200 icio mbeca ni angine ngerete na ngwiciria tugukiugura guku koguo andu ingi ni mathite na mbere na kuona pledges ciao na thank them ni undu wa kwirutira kunene na undu mwe njui ni ati gutire mundu handaga kwa Ngai akaga kugetha mundu wothe handaga kwa Ngai ni agethaga na riu inyu already muhandite ni njui ni mwambiriirie kugetha gutire kindu kiko kifani ta kupredict muturire waku gutire ngwiraga ndio ni ngwira haria rebe ndangeciria ati muthenya umwe ni agoka guikara na guku ndangeciria muthenya umwe ciria ati no ime do you know he hindi tuikara thiini wa comfort zone ukuga ni haha niho Ngai andathimeire na haha ndingiuma ni tondu mundurume anarikia gwaka mucii wake auga hau niho final riu ri rebe ndangeciria muthenya umwe ciria atiriri ati ni akaruga bara oke ake na guku thutha wa matuka gutiri undu ucio ungieciriirio na ni angiarigirwo hindi keke ngimuruta kuu gwake na otoguo warutirwo na kuria urarehwo na guku riu kuria hihi ugutheremera gukira uria urahanaga na kuria oguo noguo nake uria urahanda guku ekurutwo riri-ini ucio ari atwarwo riri-ini wa gutherema makiria he hindi Ngai turathimaga tugeciria hau niho mwico wakira ukoiga riu ni ndakinya haria ndendaga ndukinyite hena undu ungika Ngai akurugia gikiro kiu ni tondu mundu wothe witikitie Kristo na mundu wothe uhoya Ngai na mundu wothe wi thiini wa roho na mundu wothe utungataga uhoro wigi kugacira gwake ti kuu urona ugaciirwo geci-ini kwa mwico in fact ndugecirie ati hau ukinyite niho mwico he kundu kungi utarona kuhinguragwo ni kuhanda ati ni hari tariu aya mahandite hari cabi marahinguria na irathimo ingi matangirageire riu koguo thabari no twambiriria ni ngwenda kumu encourage tuheane indo citu na thank you muno tu indo iria ni twa igo was to read tu ndikire na list ye haha ri indeed no njuge ni murutire na njira nene muno makiria na ingi anyu marenda uhoro uyu wambiririe nigetha
tukembĩrĩrio tarĩu Mota Patience nĩ aheanire 10,000 Grandi ĩkĩheana 15,000 cash by the way mũririkane atĩ nĩ twahotete kũrĩ iria cigana cia kũgũra kĩa 1.2 cia kũgũra kĩa tũgĩcoka out of hau nĩ andũ nĩ maheanĩte indo nyingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩyo ndika twĩna ithabu rĩu haha. Okay. For of course he material jite koguo cirarĩ 490 something na nĩ kĩreducete nĩ ũndũ wa material icio but now kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda kũingĩra site tarĩu ta ũcio wa Cuma rĩ mũtaingĩra site ndangĩamba gũciheana rĩu rĩ nĩ twakĩingĩra site nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ meranĩire rori ya Kagoto, rori ya Mahiga, rori ya Mũthanga rĩu ihinda nĩ ikinyu tarĩu Mĩrĩ Ndora nĩ weranĩire rori ya Mũthanga Mori Ndora nĩ weranĩire rori 2 cia Mũthanga mũndũ ta Sara nĩ eranĩire rori ya Mũthanga hena Mary, my good friend Mary and Faith meranĩire curtains ciothe nĩo magekerithia Alice nĩ eranĩire dirisha hena mũrango wa kũingĩra mũndũ wĩtwo Zipora na Hebo weranĩire kũrĩha mabundi na indo nyingĩ mũno iria ikĩrĩ haha so I believe atĩ na thengiũ tondũ gũkĩrĩ mathiĩte magĩcirutĩte rĩu nĩ list nene mũno makĩria haha he andũ maheanĩte indo maita merĩ akina Grace Muthonga iyo to mũrathime akina Gladys Bata Asante akina Jenjenga akina Lilian akina Ann Freshia Phyllis Kate Washeke Ann Joseph Susan Nina Terry mũndũ wĩtagwo Hiram hena mũndũ wĩtwo Margaret Paris Ann Mama Twin Sarah Monica Susan Rosemary Mary Njeri Alice Catherine acio othe nĩ amwe arĩa maheanĩte indo gũkũ na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ndireteire mũthenya ũyũ mũno makĩria nĩ tondũ ndĩramenya hena andũ hingĩrĩirie mabataire gũkorwo marutĩte indo ciao na nĩ marigwo cigũka gũitwo haha rĩu koguo site nĩ yambĩrĩria na ngakĩmwĩra karibuni sana nĩgetha tũrute wĩra ũyũ na inyuĩ nĩnjũĩ tũkũingĩra gũkũ briefly na engineer tuotwo nĩ mũndũ wakwa wa kamera na ngiuma Urban Reverend nĩgetha tũtarĩrie tũũndũ twĩrĩ tũtatũ gwĩciria harĩa hana ho ha igũrũ tũkatũingĩre harĩa ingĩre harĩa be better okay oine haha igũrũ kiasi ukumire tũinamĩrĩra mũno haya ngwĩci no tũtarĩrie rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ gĩgũcoka so kĩrĩa tũreka thaa ici nĩ mĩtaro ĩrenjwo nĩgetha twarĩkia kwenja mĩtaro tũkinye harĩa hena farm ground nĩho twathiĩ tũgĩetha nĩkĩo itarehera haha nĩgetha nyone ihiga rĩronekera futi cigana kũringana na kũrĩa twenjete nĩkĩo kũrathiĩ kwenjetwo ngĩbuataga tuone harĩa nyũmba ĩ farm nĩgetha tũgĩakĩre mũtungatĩri mũciĩ ũtagacoka gũkorwo wĩna mĩatũka na mũciĩ we mũciĩ mwega mũciĩ ũngĩcera ageni na mwone gwa kũhurũka ndũnakorwo mũciĩ mũnini wakirwo mũciĩ haha tũrũgamĩte nĩho sitting room ĩrĩ haha rĩu tũngĩkiuga nĩho sitting room ĩkĩanjia haha tũgagĩcoka tũthiĩte ũguo baranda ĩ hau ũraingĩrĩra hau nĩ dining ĩno nĩ baranda waingĩrĩra hau woka sitting rĩu then you have the dining kuma rĩu hau o ũguo kũmĩ-identify-ĩte narĩo riko rĩgathiĩ mũico ũrĩa gathiĩ mũico ũrĩa rĩu kaumĩrĩra mwena wa na thutha wa mũciĩ haha nĩ harendagwo hatigio na bandi ĩngĩiganĩra ngari nĩkĩo nyũmba no wone ta yacoka hanini mwena ũcio yathiĩ kũringana na layout ya mũgũnda nyũmba ĩracoka na haha nĩgetha ĩtigie njĩra ĩngĩkĩrĩra ngari ĩgekĩrwo rũgiri nĩgetha tũtigakĩhingĩrĩrie background ya mũgũnda to no mũgũnda mũnene no wĩkĩrwo tũndũ tũngĩ na hau tondũ tũngĩbatara nginya ngari kũhĩtũkĩra hau rĩu nĩkĩo shape ya nyũmba ĩhana ũguo nyũmba ĩgaceke hanini ĩkaraiha deep ĩgathiĩ ũguo so nyũmba nĩ ya bedroom ĩno nĩyo face this is a face this is a face no tũtiendaga ũndũ mũndũ ũkĩingĩra gate-inĩ ũraingĩra ũkaingĩra nyũmba direct nĩkĩo twarehire baranda ĩno a bit on a side nĩgetha ndũgakĩtuĩke exposed to the outside to gate na parking ĩ harĩa
Uko gukaigirira haya ni dirisha he ukorwo he dirisha Oh, hena ukorwo parking ha haha ũguo. he parking haha uguo Okay. tutigĩtie njeyo Eh. he dirisha nene hau nigetha mũgĩũkwo no kĩone nĩ amaragĩũka no matigĩgĩũka maingĩrĩte nyũmba direct kagera lobby ya nĩ farada kaingĩra ũguo ĩna nyũmba nĩ ya bedroom inya ĩna ensuite igĩrĩ na 2 common bedrooms. Okay. Yes, ina Na rĩu dining master. na master bedroom. There is a 4th bedroom. Okay. No master bedroom. Yeah. Yeah. Only a 4th. Alafu ikiri na gasto ga kawaida ta riko na riko inene na washing area kana utility ciuko cinyitante na kuu thutha ciĩ mwena ũrĩa na thutha igatwarana na harĩa he ngari njĩra ya ngari nĩgetha ĩkorwo he kĩndũ kĩraingĩra nyũmba indo mũtũngi wa gas indo cia service riko na kĩ nĩtũkĩra hau kaingĩra ikaumĩra mwena ũcio na riko rĩu harĩa rĩrĩ rĩkĩrĩtwo ũndũ nĩrĩo rĩrahe access to the backyard nigetha riu we nyumba ri ukienda gucoka mwena wa nathutha ndui kaingĩ riko nĩ rĩkoragwo na tũndũ tũhuzikana na nja nĩ kũhũrirwo nguo nĩ kũhana kwĩ maũndũ maingĩ ũrĩa wĩ arĩa makoragwo riko nĩ moĩ kaingĩ mendaga kuma nja jaramanu hanini rĩu ikaumĩra mwena ũcio ĩgacoka na thutha koguo nĩkĩo rĩu strategically how it is positioned nĩ kũ make sure it's very easy ya facilitate access na tũndũ tũu twa nja umĩte riko rĩu nĩ na njĩra nguhĩ ona kwa nje tũtingĩhota no yoneke tũtingĩhota kũmĩunderstand haha ĩno nĩ twenda mbica rĩu ĩno structurally ona o mahotaga kũmĩunderstand no ĩgũtake through haha nĩho njigire ũraingĩrĩra ũkaingĩrĩra hau woka lounge to parking ĩyo ĩ mwena wa na mbere woka lounge riko nĩrĩo rĩu ndauga rĩcokete mũico ũrĩa dining ĩ hau gatagatĩ na handũ twĩna ka island thĩinĩ wa nyũmba ka garden ke handũ harĩa nĩkĩo kuona ta dining ĩ njariĩ handũ twĩna ka garden ke harĩa thĩinĩ wa nyũmba nĩko kau nĩgetha gakahe circulation ya room icio nĩ bedroom inya gakahota kũ distribute space ĩyo kũ access icio tweheretie corridor koguo tũtirĩ handũ twĩna corridor passive twageithia gũka na mwako wa kisasa ũka avoid corridor rĩu tũra circulate through the garden that we have here so we have that garden we have the master bedroom here we have the 2 common bedrooms we have the guest bedroom is also an ensuite nĩyo ensuite ya kerĩ rĩu we have the guest bedroom na rĩu harĩa nguuge kitchen yard ĩka access na kũu thutha ĩno nĩ common toilet nĩyo nĩ common toilet nĩyo serve these 2 bedrooms that are here so that is the layout wacoka rĩu haha rĩu tũgũka ĩno plan rĩu nĩyo ĩracenjirie hanini nyũmba ĩracoka na haha nĩgetha ĩra-allow njĩra ĩyo ĩhingũrwo to the end but the plan layout is that rĩu haha nĩkĩo no hacenjetie nĩgetha tũkorwo na njĩra ĩno uma parking no access tũtwerirwo ũguo mũtungatĩri nĩ mũthuri watũhete wĩtagwo Mr. Njoroge rĩrĩa tuokire gũkũ gũka kwenja nĩ watwĩrire he ihoya wahoire rĩu rĩakorwo na njĩra ĩgĩkorwo na hau rĩu tũgĩkĩona tũ adjust nĩgetha ĩgĩe na kaũndũ kau basically that's what we have haha hena parking ya ngari ta inya ona ti inya haha ona nĩ nyingĩ nĩ inya nĩcio tũngĩenda gwakĩra paving no nja nĩ nene nja ĩno ona tũngiuma ũguo nĩ mũkũra nĩ nja nene handũ hangĩambwo nginya hema kana hakorwo na occasion nĩ handũ by the way tondũ ĩgĩthiĩte ũguo kanyita ũguo ĩkarama harĩa tondũ twatigirie purposely nja ona tũgĩka setting atĩ nja ĩno no ĩtũmĩke tondũ kwa mũhunjia gũtarĩ nja nĩ mũtungatĩri nĩ atĩ nĩ ũtungata wa andũ aingĩ korwo nĩ ũrĩkoragwo na ageni marĩcera kũrĩ ndũngĩkĩrwo gwaku rĩu mũkorwo na nja njaramu hau mbere ũndũ tũtũ no twĩkĩrwo hau tũtinda ĩgĩtuĩka ĩkĩ-inconvenience maũndũ ma nyũmba rĩu kwĩna nĩkĩo twatigirie nja ĩyo ũrona ĩcokete ũguo yes koguo those are some of the things that were advising us in terms of the layout ya kĩoya ũrĩa tũrarĩ yes all right that's good nĩkĩo tũrapambana nĩgetha God willing tũgĩkinyia Monday tũkorwo tũkĩara cuma gũkũ koguo rĩu ngwĩciria andũ arĩa maharĩria cuma no makĩanjia gũkorwo na that in mind ithabu nĩ rĩkũheanwo rĩa cuma wĩra ũkĩrĩka by tomorrow nĩgetha tũmenye cuma iria cikwendwo nĩgetha by hoping by Monday no tũkorwo tũkĩara cuma okay yes
That's good. Mũhunjia tondu egũkũ rĩu site rĩ, rĩu ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrutaga wĩra na thimũ. Good. Rĩu nĩwamenya ũndũ ũcio nĩũgũkorwo wĩ mũhũthũ Nĩguo. nĩgetha kĩrĩa gĩabatarania Nĩguo. immediately gĩkaneanwo. Perfect. Nĩkĩo gũcokia ngatho nĩgetha na ithuĩ tũtigakwame. Tondũ twa mobilize na wĩra kwanjia no wanjia rĩ nĩgetha tũthiĩ. Yes. Okay, ngwĩciria ũguo nĩguo kũhana mwĩroreri na tũkĩrĩ haha gũkwĩra site nĩ yambĩrĩria, koguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũheana either cuma, thimiti or anything else kĩrĩa ũramenya nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kũndũ gũkũ, ndĩreciria wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩka atĩ. Mamu nĩ ũngĩakuhĩrĩria twĩna indo nyingĩ mũno iria cigũkorwo igĩbataranĩkana gũkũ. Kwĩna cuma, kwĩna thimiti, kwĩna mĩrango, dirisha, ndũ, indo icio ciothe iria cibataranagia site. Ndĩna list ĩyo yothe, koguo ngĩenda tũgũtũmĩre list nĩgetha ũcagũre o kĩrĩa kĩmwe we ũgũkorwo ũgĩbatara. Rĩu nĩ twaingĩra site officially tũrĩa twakwĩrĩte, na twĩgũka site rĩu nĩ kuga nĩ twake, na gwaka nĩ kuga rĩu kĩrĩa weranĩire kũngĩhotekeka gĩkorwo gĩgĩtũkinyĩra o na ihenya tũrĩa gũkĩhoteka. No tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ waku nĩgetha rĩu twambĩrĩrie wĩra officially. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya mũtungatĩri gũkorwo ũgĩtũma kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia, no ũkorwo gũtirĩ kĩndũ ũkwenda gũ-pledge kana kũheana atĩ kĩnene, no nĩ wĩigue wĩna matano kana ngiri yaku kana ngiri ciaku igĩrĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩiheana, kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũthĩra namba ĩrĩa ya mũtungatĩri nĩyo 0724 511 057 0724 511 057. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na nĩgetha gũkorwo ũgĩtũma. Ũngĩbatara gũ-pledge, ũngĩigua nĩ ũkwenda gũ-pledge, no ũhũthĩre namba yakwa nĩgetha ũ-pledge, na wona wa-pledge nĩgetha tũhote gũ-capture details na secretary wakwa, na nĩgetha ĩgũkorwo arĩ easy kũhota kũmenya no wa-pledge kĩ, nendaga kĩoywo ha na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo nĩguo tũkorwo tũkĩwasiliana kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũtũma ũndũ ũyũ hũthe oro na ihenya. Na rĩu ĩno nĩyo site, na koguo angĩkorwo wĩ hau na ũrarĩ willing gũkorwo ũgĩkĩheana kĩrĩa Ngai egũkũhotithia, rĩu ndĩreciria nĩ ihinda rĩkinyu rĩa gũkorwo ũgĩtũhe kanyamũ kau hihi wendaga kũheana mwako-inĩ, na nĩgetha mũciĩ ũyũ wa Reverend Stephen ũkorwo ũkĩrĩka. Niĩ ndirĩ kiugo nguongerera ona kĩrĩkũ, atangĩkorwo he ũndũ ũkwenda kuga nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no nyende gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu mwatũhe rĩa gũtũthikĩrĩria, na nĩ tũramũria twĩna gĩtĩo o ũguo twehoya atĩ twambĩrĩrie rĩu, na nĩ ihoya ritũ na nĩ mũrigo mũgũtũigĩra wa kũmũhoera, tondũ hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai, tondũ tũkwenda mũndũ wothe ũkũ-participate haha atuĩke wa kũgetha. Nĩ tondũ he kiugo ndaheanire hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria ngiuga atĩ mũtumia mũciĩ nĩ mwe tũragendaga mwana na mahinda magathira, no hĩndĩ ĩrĩa agwatire ndungata ya Ngai ũgeni akĩmwakĩra kanyũmba ta gaka tũraka, ona ndabatarire kuga nĩ arenda mwana, no kwĩrwo rĩu mwaka na ihinda ta rĩrĩ nĩ akagĩa mwana. Ona nĩ tũrenda kũhoya nawe mũthikĩrĩria atĩ kĩrĩa gĩothe ũtũraga wĩriragĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũtũgiria maithori, tondũ nĩma nĩ maithori twĩ namo, tondũ tũrarĩ na mũciĩ mũrĩku no tũracokire zero. Ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrũgame rĩngĩ, onawe ũrũgame na kĩrĩa gĩothe ũtũraga wĩriragĩria, Ngai angĩrokũhe nĩ gĩko kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩka gĩatha gĩa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ na family nĩ gũkena na ciana nĩ igũkena, ciume koretwo agĩtwĩra na tũmenyage kũu tũrĩ nĩ kwene, o tũikaikaraga tũririkania. Koguo Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩtũma tũgĩe na kũrĩa tũrĩtaga gwitũ, ona hau tũkinyĩte tũraiga ũrathimwo, nĩ tondũ ũma nĩ atĩ nĩ mũtũhete kĩande kĩanyu na mũgatũhe indo cianyu, Ngai angĩromũrathima na nĩ ekũmũrathima. Very good. Tũkũrĩkĩria hau, maybe tũhe mami wa Saimo nĩgetha nake akiuge kaũndũ tũkĩrĩkie. Niĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ekĩte wega, njoke njokerie baruthi ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na eroreri othe a Baruthi TV, nĩ tondũ mwĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkenda kuga Ngai amũrathime na Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega, na ũndũ ũrĩa wothe ũtũraga wĩrirĩirie tũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai aromũhe na Ngai arotũma mũtũre mũkenereire mĩtũrĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
tũgĩthiĩ na mbere guoko kwa Ngai kũrĩ ũtũũre kũrĩ igũrũ rĩanyu ũndũ-inĩ wothe mũgwĩka. Ngai arotũma ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathimoi. Okay, thank you so much. Ndeciria mũtungatĩri mũrutwo gũgũtigĩra no ũyũ mũirĩtu wĩ haha nĩgetha rĩu niĩ ndihota gũkorwo mũthenya rĩ rĩu na gũkũ no communication nĩ kũhũtha nĩgetha akorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo documentation. Nĩ hake nĩwe watuĩkire gũkorwo single tondũ no mea angĩ othe wena family ndimatiga no rĩu ũyũ ngwĩciria nĩ mwega gũkũ rĩu nĩgetha makiumanĩrĩria tũkamwenda wĩra ũyũ wathira na ndĩrestimate hihi twahota kuoya kĩndũ mĩeri ĩrĩ or so rĩu koguo akĩigua maĩ mahiũ ũrĩa gũkorwo kũhana. Yes. So thank you so much. Nĩnjũĩ maũndũ macio mangĩ tũgũthiĩ tũgĩkũ update thĩinĩ wa show iria twĩkagĩra kũrĩa Nairobi, koguo ũrabatara tu gũikara hau mĩtambo-inĩ ithuĩ tũgakũ update mũthenya wa Wednesday, tũgakũ update mũthenya wa Thursday depending na nginya video iria tũgakorwo nacio by then. Ĩndĩ we wĩranĩire kĩndũ ihinda rĩu nĩ rĩakinya rĩa gũkorwo tũkĩambĩrĩria na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. God bless you so much. Aiyo.